Barabara ya Fire Station gatagati ka mucii wa Nairobi yuma na ngurani na muthenya wa ira matatu cikionekana gucokereria mihango ya ukui ta mutugo thutha wa Ndugamano ya muthenya wa ira gatagati ka Kenya Mpya na sacco ingi ithatu gukinya muthia. Na thutha wa mucemanio wa umuthi kiroko gatagati ka arugamĩrĩri a sacco ici na thirikari ya kaunti, arugamĩrĩri a ikundi ici ciothe ni maiguithanirie kurutira wira hamwe hatari na njukanĩro kana Ndugamano yothe. Ni twariguithania na twarikanira na ndwara Kenya Mpya twametikira makwire haha no magerie matigeke uria matanerwo. Ile tatizo lilikuwa jana itaonekana, na sisi watu wa Marurui tuko hapa na tunaendelea kufanya kazi hapa. Sasa watu wa Marurui thome wajue bado stage ni hile tu, tutafanyia kazi na tutaendelea. Kuringana na uiguano wa mucemanio uyu, ngari cia Kenya Mpya iretĩkagĩrio kũingĩra ngari ithatu na sacco ici ingĩ ithatu cingĩragie ngari igĩrĩ o ihinda. Maheo bathi ithatu na matikanakirie na ithuĩ twaheo bathi igĩrĩ na tutikanakirie. Koguo o sacco koguo turumirire watho. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgerera mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũkui Tinega ni augĩte ngari ici ciothe irĩ na ũhoti wa gũkuĩra haha cingĩrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ na ihote gũtungatĩra mũingĩ wa Nairobi na njĩra nginyanĩru. Hakuna mtu atatolewa mahali. Ile sehemu ni kubwa na tukakubaliana because kwa sababu sehemu ni kubwa tukasema mtakuwa mkifanyia hapa na wao watakufanyia hapa, na even tukaweka boundaries vile watakuwa una operate. Kambuni ya Kenya Mpya irahamũrithirio barabara-inĩ ya Luthuri thutha wa onjoria gũteta makiuga nĩ ciramahingira biacara yao. Rĩu ũndũ wa bata nĩ arũgamĩrĩri a sacco ici ciothe makorwo makĩrũmĩrĩra ũiguano ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩthema na mwĩhoko wa thini atĩ nĩ megũkorwo magĩtungatĩrwo na njĩra nginyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.